Kaunti ya Migori nikuo President William Ruto atirihira icera riake ria thikũ ithatũ gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza ya mũhuro, icera rĩrĩa rĩrarongoreirie kũruguria tabarĩra mwanya mwanya. Na rĩrĩ mũtongoria wa AZIMIO Raila ODINGA akinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano mũthenya wa Jumatatũ na Aramithi kiumia gĩũkĩte. Ruto nĩagĩire kĩene mĩrũrũngano ĩno, akĩra Raila abatiĩ acokie guoko na gũkamũnyita mbaru gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mimi nimewahi kukupigia kura, mimi nimewahi kukushikilia. Sasa bwana Gwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Gĩthurano-inĩ kĩa President mwaka wa 2007, Ruto athukiire ũritũ Raila ODINGA rungu rwa kĩama kĩa ODM, Ruto rwagĩcokia maitho hau kabere na gũtarĩria itemi rĩrĩa anyitire igere-inĩ rĩa kũmathĩra Raila gĩturwa kĩa President. Mimi naona miaka yake imesonga sana. Sasa miaka imesonga na hajanipigia kura. Sasa atanipigia kura lini? Aturudishe mkono ama namna gani? Kwani kurudisha mkono iko makosa? Bana. Agwambo lazima arudishe mkono. Ona gũtuĩka gĩkĩ nĩ gĩcigo Raila ODINGA na amũkĩra ũnyiti mbaru mũnene hĩndĩ ya gĩthurano, Ruto nĩarĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mũrũgamo wa kĩũteti ndũkũmatunyũkithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akiuga we gũtirĩ kabira egũthutũkania hoka nĩ ũkũria. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Minister mũnene Musalia Mudavadi. Hatuwezi kukua kwa serikali ambayo inabagua watu wake. Na wakati rais wa Jamhuri ya Kenya alitafuta kura, alikuwa akiuza sera zake ambazo zitaunganisha Wakenya wote. Your presence here today in Migori is a clear testimony that you want Kenya to be one. Na kwa hivyo tunashukuru hawa wabunge ya kwamba wameamua waweke maslahi ya wananchi mbele. No force, nobody takes the people of Nyanza in the wrong direction or takes the people of Nyanza in the opposite direction from government. You are entitled to government services as every other Kenyan is entitled. Icekuhĩ kĩama kĩa ODM nĩkĩrĩga kwanĩrĩra gũtacũkĩria ikinya atongoria arĩa makoretwo magĩtabania mĩcemanio na President William Ruto. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akiuga nĩ kĩeha atongoria mena ũmenyo kuma gĩcigo gĩkĩ makĩũrĩra na gwĩkuruhania mĩrũrũngano-inĩ. Gachagua agĩikia rĩtana kũrĩ Ruto etĩkĩra gũkũra gĩcigo kĩa Nyanza kuma ũteti ũtarĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Wakati wa kura ukifika bado tutamsikiza, kwa sababu ni kiongozi wetu wa hii sehemu. Tutasikiza maono yake, tusikize kama amekuja na new ideas, tukiamua tumpatie. Lakini kwa sasa hii miaka 5 rais wetu ni William Samoei Ruto. Tunafanya kazi na hawa viongozi wa Luo Nyanza to ensure ya kuwa project ya Luo Nyanza na Nyanza mzima iko kwa takrimu ya budget ya Kenya kama Kenya ile ingine yote. Tuelewi wale viongozi ya ODM. Sometimes they confuse us. We don't understand. Wanaenda kwa mikutano, wanasema Luo Nyanza imewachwa nyuma. Wanalalamika. Haya. Viongozi hawa wakishikana kuenda kuona rais kupanga mambo yao, wanawafukuza kwa chamba, wanasema anaenda kutafutia tumbo yao. What are we supposed to do now? Ngirifuatĩra Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.